Itocokereria riu tumurike kuria iharo-ini kuria bao ya mumwe iria irabungirwo ni penalty ndagika-ini ya 28 ni Brian Mishira ni iraiganire kwe Shabana uhotani wa bao 1-0 igithaka na Bandari kiharo-ini kia Gusii kaunti-ini ya Kisii. Ino niyo irari ngucanio ya mbere Bandari gute kuma ya mure Bernard Mwalala tanya fara wayo guku naguo uhotani uyu ukimatindika nginyagia namba 3 na pointi 31 thutha wa ngucanio 19 pointi 5 thutha wa AFC Leopards aria mari namba 2 na pointi 9 thutha wa atongoria Gor Mahia. Hari maumirira mangi bao 2 cia Joel Waithira ni iraheire Murang'a Seals uhotani wa bao 2-1 igithaka na AP Bournemouth guku nao Kariobangi Sharks ikiota Ulinzi Stars na bao 1-0. Mishira Migiro dhidi ya Allen Galeka. Mishira! Mishira Migiro anaonyanyua mashabiki wa Shabana katika ardhi yao ya nyumbani. Kilichofanyika kabla penalti ana habari nayo. Simu zinaendelea kuita za Brian Mishira Migiro.